Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyyi alladhi istafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Mũthenya wa mũico andũ marĩkia kwehera thĩ ĩno, hĩndĩ ĩrĩa andũ makarũgama mbere ya Ngai, korwo gũtigakorwo hĩndĩ ĩyo gũtigakorwo nginya mĩtĩ, gũtigakorwo irĩma, na gũtigakorwo ona handũ mũndũ angĩũa, na riũa rĩgaikũrũkio harĩa rĩkoragwo. Na nĩkĩo mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam agagĩtwĩra atĩrĩrĩ, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yauma la dhilla illa dhillu. Harĩ andũ mũgwanja arĩa Ngai akamaiga kĩruru-inĩ gĩake, mũthenya ũrĩa gũtagakorwo na kĩruru tiga o kĩruru kĩu kĩa Ngai. He kĩruru kĩrĩa Ngai aigĩire andũ ake ega, na hau nĩ harĩa andũ matanathathaũrwo, andũ a mwaki-inĩ gũthiĩ mwaki-inĩ, na andũ a ikenero gũthiĩ ikenero-inĩ. Rĩu rĩ, tũgakĩrwo he andũ mũgwanja arĩa Ngai amaigĩire kĩruru kĩu. Wa mbere nĩ ũrĩkũ? Imamun adilun. Imamun adil nĩ mũndũ ũrĩa nĩ mũtongoria, atongoragia andũ na njĩra-inĩ ya Ngai, mahoya-inĩ na maũndũ mangĩ ta macio, no agakorwo mũndũ ũyũ rĩ, ti mũhahami, nĩ mũndũ ũigananagĩria maũndũ mothe. Angĩnengerwo kanyamũ kinyĩria andũ ng'ania, noguo akinyagia o ũrĩa anengerwo. Erwo mũtu ũyũ ndĩrenda ũcarie andũ arĩa matarĩ ona kĩ mangĩrĩa, arĩa matoĩ nginya hwaĩ-inĩ wao mekũrĩa kĩ, ũthiĩ ũmagaĩre. Akauma hau agagĩthiĩ agakĩmacaria akamanengera kamũtu kau. Akorwo nĩ matua make atuaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, atekwenderera mwena ũyũ kana ũyũ ũngĩ. Na he wa kerĩ nĩ shabun nasha'a fi ibadatillah, nĩ kĩmwana gĩkũrĩire ũhoi Ngai-inĩ, gĩkũrĩire gĩkĩmũhoyaga Ngai, kĩriganagĩrĩria na maũndũ marĩa moru, maũndũ marĩa magirĩtie Ngai agirĩtie gĩkehehanĩrĩria namo, maũndũ marĩa Ngai amũrĩte gĩkanyitana namo, tondũ imwana nyingĩ nĩ kũra ciũraga. No ũngĩkora kĩmwana gĩtorĩte kĩrũmagĩrĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kĩu nĩ kĩmwe kĩa andũ arĩa magakorwo kĩruru-inĩ kĩa Ngai. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Nĩ harĩ mũndũ ũkoragwo anyitanĩte na mĩthigiti. Kũnyitana atĩa? Idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi. Yani we koretwo akĩnyitana na mũthigiti atĩ angiuma hanini athiĩ na ikaranga na kũu nĩ acokaga agacoka o mũthigiti-inĩ. Ũgakoraga hĩndĩ ciothe ndũngĩmwaga harĩa, hĩndĩ ya mahoya ndũngĩmwaga harĩa. Ũkamũkora thaa ciothe agakorwo akĩnyitana na maũndũ marĩa marakenia Ngai akĩhoyaga. Wa rajulani tahaba fillahi, na he andũ erĩ mendanĩte nĩ ũndũ wa Ngai. Ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi. Andũ aya magakorwo hĩndĩ ĩrĩa manyitanĩte nĩ ũndũ wa Ngai tu o wiki, mendanĩte nĩ ũndũ wa Ngai tu o wiki,
na hĩndĩ ĩrĩa marahĩtania mahĩtanagia nĩ ũndũ wa Ngai. Akera mũndũ niĩ haha rĩ wandwara rĩ, haha ndikwenda ũhoro waku, haha niĩ wandwara rĩ, niĩ ndirĩ wa handũ hau, kana niĩ ndienda kũgera gacĩra kau. Mũndũ ũngĩ nĩ warajulun saddaka bisadaqati, nĩ mũndũ warutire iruta rĩake, akorwo nĩ mbeca warutire, akorwo nĩ indo warutire, akorwo nĩ mĩmera warutire, akorwo nĩ magetha maku warutire, fa akhfaha, akĩhitha biũ maruta macio arutire, hatta la ta'lamu shimala ma anfaqat yamina, atĩ mũndũ ona ndaramenya guoko kwa ũrĩo rĩ, gũtinamenya guoko kwa ũmotho nĩkĩĩ kwaruta, guoko kwa ũmotho gũtinamenya guoko kwa ũrĩo nĩkĩĩ kwaruta. Ti ũtinde wateithia mũndũ ũkanĩrĩra, hĩndĩ ĩrĩa ũraruta ũrenda kwĩyonania kũrĩ andũ nĩgetha magũtambũre, hĩndĩ ĩrĩa waruta nĩ ũrenda ng'ania na ng'ania amenye, kana ũgathiĩ gũtangatha mũndũ ũcio wanengera, mũndũ ũcio ũgaikĩra kĩruru-inĩ kĩa Ngai, nĩ mũndũ ũrĩa ũhithaga kĩndũ gĩake akanengera mũndũ na gũtirĩ ũngĩmenya atĩ nĩ waruta. Warajulun da'athu imra'a, mũndũ ũcio ningĩ nĩ mũndũ wĩna hinya, mũndũ gũtirĩ kĩndũ atarĩ, no mũthenya ũmwe rĩ, akĩmwĩta mũirĩtu, mũirĩtu ũyũ nĩ ũrĩkũ? Dhata mansabin, mũirĩtu ũcio rĩ ena gaturwa, wa jamali, na nĩ mũthaka, no rĩu rĩ ageka atĩa? Akauga atĩrĩrĩ, inni akhafu Allah, niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai, agatiga gwĩka maũndũ ta macio. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩ mahatĩrĩrĩkaga mũno, kana nĩ mũndũ ũhana atĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wakora mũirĩtu akunĩra ritho, kana nĩwona mũirĩtu nĩ aragũthekia, ũgakorwo atĩ we thekio kũu wathekio, kana kaũndũ kau wona, ngoro yaku ĩgacuca ngoro yaku, no hĩndĩ ĩyo ũthiaga ũkamwĩra inni akhafu Allah, niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai, na ũkamũgĩrĩria na maũndũ marĩkũ? Mũndũ ũcio ũngĩ, warajulun dhakara Allahu khaliyan fafadat ainahu, mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũkaingĩra kĩruru-inĩ kĩa Ngai, nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga akagweta Ngai, agathoma ibuku rĩa Ngai, handũ keheri-inĩ, handũ hatarĩ andũ, fafadat ainahu, nginya maithori makamũitĩka, akagoca Ngai na akagweta Ngai nginya maithori makamũitĩka, akauma maithori nĩ ũndũ wa Ngai, mũndũ ũcio nĩ agakorwo kĩruru-inĩ kĩa Ngai mũthenya ũrĩa gũtagakorwo na kĩruru kĩa Ngai. Na nĩ tũrahoya Ngai atũteithie tũkorwo twĩ thĩinĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro mwega na makarũmĩrĩra wega waguo, na Ngai atũteithie tũkorwo twĩ thĩinĩ wa andũ arĩa magakorwo kĩruru-inĩ kĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa gũtagakorwo na kĩruru tiga o kĩruru kĩu kĩa Ngai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.